Elias Dua Mwangi, na karibu sana kwa Inooro TV. Asante kabisa. Lakini nego kuona. Thank you. Rothia kwa nate. Rothia gutina kauru. No kari wake go kidogo. No gutikire na uru rothe mena thayo. Ni itora riega. Ritaikoragwo haro. Na kundu kuregekera mundu no kiarutire biashara. Niguo. Kana gwikara. Na riu no muthiri no gikende na gukira andu akure gwitu kihoya. Kuna ithurano cia macani kurathurwo director muthi kuna ndu kimera makena ithurano cia thayo to director uri guthurwo ni witu ithuothe niguo tukagwa na irumi kuri andu turakora turonaga makenda kuruma ari angi andu riu mathomire cia irumi cia thirire niguo ugo tondu guthurano kiu kirathithira mbere umuthi ingenda kumenda ithurano njega na cia thayo icoka guthina mbere tutanathi muno no nyende hari family imwe ikwiriro kuri itura ria Rothia andu ina ha family ya thuku wa Githaiga ndikimahe pole yodo agutigwo ni mamu wao na shosho wao andu ina ha mathenyi na wathuku na John Mariga wa Elias tukimere pole sana Ngai arao mahithayo thengi muno mahindene maya marito nacio no marathurana makire muno gugithura andu makire na kioneki na andu megugiteithia itinga riao ria ni macani ria macani gatunguru thengi muno tereka tukumenya hanini Elias Dua Mwangi ni titagwo Elias Dua Mwangi ngire muthuri mutumia mwe wetagwo Salome Wanjiru na ndikire itha wa tuhitu wiri na ndakimageithia muno ndikara mari ndikahekaraga kuru getagwo Roy kaga getagwo Steven ngagiciarwo ni muthuri wetagwo Steven Mwangi kana Wanjeki muikari wa kuria na ikuru na geithike muno na mutumia wake agitagwo Waithira ni akihurukire na riu ni ndikire muikari wa kuria Muranga kuria Kihoya ni sana ndigikarite na susu muno tondu baba ikoretana na ikuni njikarite muno na susu kuri maundu maingi ngigitora tora na ngita na susu uko guo ri njigwa ukirwa atiriri murerwa ni showe yawe maingi ugo ni we maingi ma muturire ni joy maiti ndigikio ni gimbothe no maingi ni jamia ni ngikira ngito ni showe yawe maingi riu ri ingikamba gikinya introduction yako hau guo ri gio no tugithi tukiarangagia ri no wega thegio no ni ngodaga ugitwira ni kimekaga riu ni ri ni ngoretwo ndi mutongori wa mbeu njithi wa National Youth Council hĩndĩ thirikari ya Kibaki yaugire ni kwenda kwena ithurano cia Youth Council ni ndakirugamire na ngigithurwo kuria rũgongo rwa gwitũ rwa Rothia rwa Kihoya ngigithurwo Rothia ngigithurwo Kanyine division ngikinya up to district level Kangema riu ngikoretwo ndi mutongori wa mbeu njithi kuhũrana ihoto cia mbeu njithi na no ngiuge mundu uria wa introduce kana mundu uria wandorite nigetha mundu wa kunyonia utongoria uge he mundu gutongoragia Njo ni genagira utongoria wa atumia muno ni atumia ni makoretwo manyitite na madongoretie na riothe manyitite muthio ni atongoria tondu mundu uria wanjire ona waheire horo cia kunjira Elias we no ndungika ni Senator Martha Wangari warugama kuria girigiri niwe wokire akinjira Elias kuringana uria ndirakona ni no nyenda gutwa training hinde na ruta na NGO fulani ikindora training na kidora seminar na tuthoma maundu maingi muno ithurano cia National Youth Council niguo ciacokire igioka ikirugama gigithuro uwende mucokagiria ngatho muno Martha tondu niwe onake wakindu wakinginyithi kio wagikinyuki tondu handu hothe ugithi no nginya ikorwo hari mundu niguo ino nginya nyitwo guoko na ndiramukenda muno na ngamuhoera muno rigiriri andu agirigiri maroke muigwa yes mundu ucio ungi nake tukoretwo twi nake undaithiriire muno ni honorable MP wa Ruiru Sagatho nake no mundu nake ona nginyukithia tondu cia tongoria ria wonaga tumutongoria arakuthira gacoka gatigana nawe Sagatho nake ona nyandika ana he nyumba Nairobi ndino mundu akoragwo akienja muturire nake ana nginyukithia na njira njega riu wa gatatu ri ti maito wa county Sabina ula tukoretwo tukiri nake hihi introduction yako igikinya hau uguo ri ndikona hihi gikigita u niguo haya riu ri ugithurwo kwa National Youth Council urugamirire Kangema Murang'a rugamirire Kangema kuhurana ihoto cia andu ethi niguo ni atia wekire ni ki wachibire ona ndathurwo hinda twathurwo ithurano cia National Youth Council thirikari yari kuga ni undu uria mbeu njithi makoretwo maikitio na nja kana mitaratara-ini mingi magakorwo matari ho wari mutaratara wa kurehe mbeu njithi thini wa mitaratara ya thirikari matuma thirikari magikiuga korwo hena mugambo wa andu kana hena mundu ararĩrĩria andu ethi na hindi iyo ni ngurikana ona twathurwo mumbunge ũrĩa wari Kangema rĩ tharĩte gicuki
na nĩ mani atwĩtire na nĩ twanjĩrĩirie maũndũ maingĩ marĩa mabanga okorwo nĩ tohoro bodi-inĩ cia CDF, bodi-inĩ cia thukuru, bodi-inĩ cia cia ma colleges kana cia polytechnics, nĩ twakorirwo tũicio kũndũ kũu. Na I remember 2012 uona ndathurwo twaikaikaranga nĩ ndathurirwo bodi-inĩ ya Kanyura Youth Polytechnic ya kũrĩa gwitũ Kĩhoya, na ngĩkorwo ndĩ chairman wa bodi ĩyo na ndĩ mũndũ mũnini mũno, na no ndĩtĩre na kuga atĩ wona ndaingĩra ndĩ chairman wa Kanyura Youth Polytechnic nĩ twagire na kĩndũ gĩtagwo strategic plan nĩgetha tũhote gũ prioritize na tũmenye atĩrĩrĩ andũ ethĩ a itũra rĩu ritũ nĩ kĩĩ marenda, na nginya mũthĩ tondekaria 2012 na 2013 rĩ nĩ taratara ĩrĩa twaugire thĩinĩ wa strategic plan tũreka no rĩu ĩrathiĩ ĩkĩhingagio. No njuge atĩ nĩ kũu nĩ twahotire kũrombi kuma gwa CDF na gĩkĩrathi gĩako tũgĩkĩra ngĩti gũtiarĩ na ngĩti kwarĩ na mũgĩko na tũkiga mĩtaratara na kothi iria tũramenya atĩrĩrĩ andũ ethĩ nĩ maraciĩtĩkĩra ya na njĩra nguo ona tũkĩrĩ kũmobilize na tũgĩthiĩ makanitha-inĩ mũno na tũgĩthiĩ itũra rĩu rĩothe gũthiĩ kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩ gũthiĩ gũthomera polytechnic ti kuga wĩ mũkĩgu kana ti kuga atĩ rĩu we nĩwe wonekana atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩka, tondũ ithuĩ ũndũ ũrĩa tũkorwo tũkĩhimitha nĩ atĩ andũ ethĩ tũtigĩganĩra maobici-inĩ ithuothe, ĩndĩ no nginya tũkorwo kwĩna andũ arĩa marĩ maobici-inĩ na andũ arĩa bundi wona arĩa me maobici-inĩ wona magĩthũkũma rĩ mũndũ agĩa mbeca ona akĩbatara gwĩka kanyũmba rĩ yakĩgĩa na bundi ũrĩa gũkĩmwakĩra gĩcagi, gũtigakoragwo atĩ rĩu tũrĩkoragwo tũraruta mabundi kũraihu magoka magathũkũma magathiĩ na mbeca irĩkũ, magathiĩ na mbeca tũkorwo tũrĩ na mabundi tũramarutwo kũu gwitũ. Noguo rĩu nĩguo twahotire kwarĩria andũ ethĩ na for sure rĩu polytechnic ĩyo nĩ yũkĩrĩte mũno, ona anake arĩa marĩ kũrĩa gwitũ Kĩhoya rwathiĩ na Kangema no ndĩmere tiga kwĩrorera na tiga gwĩciria andũ mekwarĩte igũrũ rĩa kuona wathiĩ Kanyura Youth Polytechnic yo gũthiĩ ũthome kothi yaku na ume na no tũrĩ ũrĩagĩra na arĩa ũkũmatiga oro hau ũguo he andũ tũhetaga kahiga-inĩ twathiaga gũikaraga hau kana twetaga jobless loan arĩa ũkũmatiga hau ũguo mone we ta tokĩrĩ mũkĩgu mũno rĩu kwanjia gũthũkũmĩra mbeca ciaku na wanja gũthũkũmĩra mbeca ũndũ we no gũteithĩka na andũ anyu na family yaku. Yeah, thank you. Yes, I like that. Yeah, tajira atiriri Wanjikwa Murang'a rĩ nĩ atungatĩirwo ũrĩa kwagĩrĩirwo Wanjikwa Murang'a ũrĩa ingiuga rĩ ndatungatĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire na Wanjikwa Murang'a rĩ na thĩna ũmwe agĩire naguo. Wanjikwa Murang'a 2013 kana 2012 hĩndĩ ĩrĩa ahoyagwo kura rĩ mũtongoria wothe augaga hĩndĩ ĩyo nĩ onanagia endete Wanjikwa Murang'a mũno kana ona Wanjikwa wa Kenya na mũtongoria wona ũkona Mwamburi nĩ gũtwĩkĩra gũtirĩ mũtongoria waregaga hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathurirwo rĩu Wanjikwa Murang'a akĩgayanwo gũkorwo kwĩna Wanjikwa wa gavana, kwĩna Wanjikwa wa MC, kwĩna Wanjikwa wa MP, kwĩna Wanjikwa wa women rep, atĩ ona mũmbunge wona wamwĩra ũndũ ũyũ agakwĩra wĩra ũcio nĩ wa gavana ona rĩu ũguo ũrĩa ũngĩ wamwĩra wĩra ũcio nĩ wa MCA rĩu Wanjikwa akĩgayanwo rĩu hau gatagatĩ nĩ gũkorwo Wanjikwa nĩ aromĩra na Wanjikwa ndarateithĩka kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũrĩa kũrĩ ni kana ũrĩa ingĩtikĩ nĩ atĩrĩrĩ Wanjikwa wa Murang'a rĩ athurire andũ acio othe marĩ ta atongoria na nĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ ndionaga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tarĩ mũmbunge wona wamwĩra atĩ tũtirĩ na maĩ akauga wĩra ũcio nĩ wa gavana ndĩonake no mũikari wa kũndũ kũu gwitũ no ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũtingĩganĩra hihi obici kwa gavana kana gwa kaunti kana kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ arĩ ta mũtongoria na nĩkĩo mũtongoria athuragwo nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ gũtwara mateta maitũ no hote gũthiĩ kuuga atĩrĩrĩ itũũra rĩa Kangurũ rĩ itũũra rĩa Wanjerere rĩ rĩtirĩ na maĩ gavana ũgwĩka atĩa no rĩu matũgayanirie na hau nĩho Wanjikwa akoretwo agĩteithĩka. Wanjikwa atuĩkire wa kũinio nĩ gĩcandĩ kana nĩ tũgũgĩta atĩa athiĩ kũrĩ ũyũ akerwo nĩ ũrĩa athiĩ kũrĩ ũrĩa akerwo acha nĩ ũrĩa ũngĩ agĩkinya kũrĩa akerwo ĩhĩ ũngĩkorire ng'ania koguo Wanjikwa akorĩra hau gatagatĩ ona rĩu Wanjikwa akorwo hau gatagatĩ ndarateithĩka nyama yake ĩkarĩo hau gatagatĩ na agakorwo ndarateithĩka na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ gacokerio president na thirikari ya Jubilee ngatho mũno tondũ rĩu nĩ ũndũ wa kũrora makona Wanjikwa handũ atarateithĩka ainirio gĩcandĩ agathiĩ kwĩ MCA akauga hihi wĩra ũcio nĩ wa executive na ũguo nake akamũikĩria gavana no melu MC no gĩkoragwo na gavana haya Wanjikwa akona hĩrĩga akora MP nake akauga niĩ wĩra wakwa nĩ ũkoragwo ũrĩ Nairobi niĩ wĩra wakwa nĩ gwĩtia project cia Uhuru rĩu Wanjikwa ona agakĩnogera hau gatagatĩ no Wanjikwa ũyũ rĩ Wanjikwa ũyũ mũikari wa Murang'a rĩ mwananchi wa tũrarĩrĩria githĩ tiwe wathurire andũ aya no wamathurire Wanjikwa githĩ tiwe wahĩtũkirie gatiba ĩno kekire maũndũ atamenyaga Wanjikwa ndarĩ na mahĩtia na hanini bwana Kamau tondũ rĩu no tũrĩa ũkoraga mwanake hĩndĩ ĩrĩa aretha mũirĩtu nĩ ahũthagĩra maheni maingĩ mũno
maheri maingĩ mũno nĩgetha mũirĩtu ũcio aingĩre box na athiĩ gwake. Mũirĩtu athiaga kũmenyera kwa mwanake ithe tondũ ndona kũrĩa nake mahikanagĩria kũgene akera mũirĩtu gũkũ nĩkuo gwaka, na mũirĩtu akerwo akanyũmba kũu ũrĩa kahana rĩ agakaingĩra box agacoka kũgutũka atĩ ti gwake rĩ nĩaingĩrire box. Ona he karũgano kamwe heagwo ka mwanake wahoyaga thuti ahoya thuti ciene agĩthiĩ gũcaria mũirĩtu rĩu mũirĩtu akĩona njamba yoka ĩrũngarĩte smart akagwa nayo no rĩrĩa akinyire mũciĩ rĩ aciaririe icio thuti agĩciaga. Rĩu Wanjikũ wa Mũrang'a ũguo nĩguo ekire. Andũ aya hĩndĩ ĩrĩa mokaga rĩ gavana hĩndĩ ĩrĩa okaga kana MP hĩndĩ ĩrĩa okaga onero kaũndũ gũtika ũndũ aregaga nĩgetha ndakekũrakaria mũhiki ũyũ wa Mũrang'a kaunti kana mũhiki ũyũ wa Kangema. Yauga ni maũndũ macio mothe niĩ ndĩmakinyagia kwĩ mũndũ ũrĩa arabatarania na ngamũtetera na ngĩka maũndũ maya ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mathurirwo makĩambatia ici icio rĩu magĩtũgayania kũrĩ we wa MCA etago okorwo nĩ ta MC wa gwitũ nĩ mũrata wakwa mũno etagwo Bwana Mweri okorwo twamũkora nake agatũra hihi wĩra ũcio no wa executive rĩu twakĩrigũrĩire MCA ĩkorwo no arigũri rĩu ithuĩ mwananchi wa kawaida tũgwĩka atĩa tũgĩthirire. Rĩu nĩkĩo tũrakĩra atĩrĩrĩ Wanjikũ wa Mũrang'a rita rĩrĩ andũ nĩ mohĩgĩte. Wanjikũ nĩ ataũkĩrwo nĩ devolution kwa maoni maku. Wanjikũ nĩ ataũkĩrwo nĩ mawĩra ma atongoria arĩa athurire. Rĩu Wanjikũ ũrĩa akĩte rĩ Wanjikũ nĩ athiĩ akore mũndũ kũringana na wĩra wake tũgagĩtwarĩra ng'ania mathĩna matarĩ make. Ũrĩa twĩkĩte rĩ devolution wona yoka tondũ andũ aingĩ makĩrĩ ageni rĩ devolution ona nĩ yatũmire ona kũndũ kũingĩ na to Mũrang'a gũthurwo andũ matagĩrĩire kana andũ matangĩteithia mũndũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte Wanjikũ wa Mũrang'a ohĩge rĩu nĩ athiĩte akĩmenyaga atĩrĩrĩ no ũbatiĩ gũthura gĩtĩ gĩkĩ no ũbatiĩ gũthura gĩtĩ kana no ũbatiĩ rĩu ũndũ ũyũ. No Wanjikũ rĩu athomete the hard way thĩna nĩguo tũmĩte amenye ũguo rĩu gĩthurano kĩngĩ kĩngĩ thĩna nĩ mwarimũ na nĩkĩo iguaga na thĩna ndũrĩ rehearsal thĩna ũgũthomithagio ũndũ original wahĩtia nĩ wahĩtia na weka wega nĩ weka wega. Ũguo rĩu Wanjikũ nĩ athomete na Wanjikũ nĩ amenyete. Nĩ mathĩna ta marĩkũ ũguo Elias ũkuga magũmĩire Wanjikũ wa Mũrang'a na angĩenda kuona nĩ matangĩkirwo ona ihenya? Ta rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ ona ta kũrĩa gwitũ ta rũnjuga rũgongo rwa gwitũ Kangema niĩ nĩ ndigagwo atongoria maremagwo nĩguo tũtungatĩra na njĩra ĩrĩkũ tondũ ithuĩ ona tũtibataraga maũndũ maingĩ. Ta rĩu ndigwĩciria thĩinĩ wa Mũrang'a kũndũ kũingĩ okorwo nĩ ta ũhoro wa health ũrĩa ũtigĩire thirikari ya kaunti kũrĩ thibitarĩ arabataraga gwakorwo nĩyo arabatara kũ-improve. Kaunti imwe cia nakũu gwitũ nĩ kũndũ gũkoretwo gũthiĩte na mbere ta rĩu Kangema gwitũ tũkoretwo twĩna thereti mĩcũkĩ ũguo maũndũ maingĩ infrastructure nyingĩ nĩ akoretwo akĩte irathi nĩ akoretwo akĩte mathibitarĩ nĩ akoretwo akĩte ithuĩ tũrabataraga tu thibitarĩ citũ cikorwo ciĩna ndawa. Ũguo o kũndũ kwĩna mathĩna maku kũndũ kwĩna na mabataro maku kwanyu infrastructure mwena cio infrastructure ithuĩ tũkĩrĩ nacio tũragĩbatara atĩ gwakĩrwo irathi ithuĩ tũragĩbatara gwakĩrwo mathibitarĩ no rĩu tũgacoka tũgakĩrigwo atĩ biũ thibitarĩ citũ ciakĩtwo na tũtirĩ tũrigwo ciagĩte nda ciaga ndawa rita rĩrĩ biũ na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũreka. Ithuĩ gwitũ niĩ ngĩrwo maĩ mokire 1970 kĩndũ ũguo tũtirabatara gwĩkĩrĩrwo maĩ maumire Aberdare tene na o hĩndĩ ya Kamũthũ makĩanjia kũrũgama. Ũguo tũrabataraga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tarĩ ithuĩ gwitũ tũngĩenda kũrio na nĩguo tũngĩenda hau niho hahĩtanire tondũ Wanjikũ nĩ aregire kũhusishwo kuma kĩambĩrĩria thĩinĩ wa maendeleo maya kana thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka ĩkorwo ĩgũikara na thĩna mwananchi wa kawaida ĩmenye atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũrenda tũmwĩkĩre atĩa. Na nĩkĩo ũrona rĩu kũndũ ta Mũrang'a gũkoretwo kwĩna mbara nyingĩ tondũ okorwo nĩ ta thirikari ya kaunti ĩreka kĩũndũ kĩrĩa marona no meke kana nĩkĩo kĩega no kĩũndũ kĩrĩa tikĩo kĩretekĩrĩka kũrĩa kũrĩ mwananchi wa kawaida tikĩo kĩrendeka tiguo thĩna ũrĩa Wanjikũ arenda. Ta rĩu njuge nĩ gũkoretwo kwĩna mbara na ũhoro ũcio ũgĩkorwo kuna rekendeke uge Bwana Kamau wa thara kũrehwo nĩ thirikari ya kaunti. Thara ti mũru kũgũra no ta rĩu gwitũ ta rĩu thara ũcio nĩ warehirwo gwitũ harĩa Kĩhoya no womeire harĩa Hacibũ womeire hau tondũ nĩkĩ ũroka kũrehe thara kũndũ thara warehirwo nĩ mũmbeberu mũthũngũ nĩ hokire na thara kũu gwitũ ũguo thara tu wabataranagia ti inyuĩ mwĩtĩtie thara tũgagĩtĩte na njĩra ĩrĩkũ. Wanjikũ ndarabatara thara rĩu Wanjikũ kai gwitũ thara Bwana Kamau wakinyire tene mũno onokorwo no ta gwitũ mĩrĩo yagĩkinyire tene mũno baba akĩnjĩra marendetwo na ngwacĩ
Ko baba kiri na miaka rorete miaka 70 na rere to na ngwaci wenda na akorire ngwaci wenda kunja mirio yakinyite ku gwitu uru gwitu ti mirio yabatara nige kana thara no na riu uguo no korwo thirikari ya kaunti ni yokite ri igoke kauga riu ri aikaria rwathi mukwenda twike atia yageri tokero ithu bwana thirikari kana ithu ria tukwenda twike undu umwe taru hari undu umwe ni korwo no makorire magika uguo na sana ni tadi tu mutongori wa Mbeũ Njĩthĩ ni undu uri ngigwa kana undu uri nyingo rotongi advocate ni atiriri to no na ko governor okire o mwaka auga tutiri tuna shortage ya mafudi ama plumbing auga tuna andu ethĩ aingĩ muno ara matarahota guthi university na andu acio no marute wĩra mwega muno wa moko andu acio ni turi matũraga tukamathomithia kothi mundu agathi gucina nyoka kuria ari eguthi gucina nyoka mundu macio mangire mega muno na gutire bara icio ungereigua ati bara nyingi Murang'a no riu nake uria guthiaga no ndiko blame hiu mutongoria wa kaunti itu kana ona governor wa kaunti itu kindu kiria ngimo blame ni korone ni governor muthenya wa muthi ma advice ara mena oni no kumafuta ingi mafuta na ndemarugamio wira turucio ni makorotwo makimuhitithia na contractors na hori biashara ara mamurigiceirie okorwo we mubiashara we ukamenya gukora governor ukamwira governor andu wa Murang'a marenda thumu no gerenda nigetha heo tenda yo uwe ndenda kumenya kana andu ni thumu marenda kana niki marenda we agacapply agathikenia akagira thumu akarehera andu no ndenda kumenya kana undu ucio niguo urenda ni Wanjiku wa Murang'a ugakora governor we ni eka project no project ni kumuhorera mu tondu mundu mara macio makoretwo ukigwa ati governor akihora namo ati ni maundu moru no ni ati ni maundu we akoretwo akika we ari mwenye kanjira urauga tiguo fata wa hinahi kana wa naihenya urorera ucio atakirugo fata wa hinahi kana priority kai mutakoragwo na public participation thini wakwa mutietagwo handu wananchi mukerwa riu tuna mbeca ici turenda kuhuthira mukwenda atia na atia gutiri bwana dio neka nie ndikiui nduru wathio na imwe nie ndathio na imwe na we mutongoria wa nie ndikimutongoria na nie ku county ndigikiagaga na nie ndikicigithiago kwi ona maundu mangiru na ndikiri menya ka indo cikihitukagirio ku tondu no koraga kuri MC marahura uhoro ucio tugakimoria maundu maya na guti governor ndangigika undu bunge yake takihitukitie ri maundu maya makigwa magithia ati no thina ucio niguo koretwo uri Murang'a haya ucio ni mwana wa county na county igikuita governor na igagikua MCAs na MC yake bunge nao riu ri bunge na makire na igena bunge mena kigina ni mateithĩtie ni murona ta maya mwikire undu ta kuria gwitu kagima ni ndinguga tondu ithuĩ ta kagima ri no njue kuma tweherera nĩ thairĩtu mĩcuki nĩ twetĩa mũno ta andũ a kagima no rĩu nĩ gũconoka tũconokaga kagima ĩngĩgwetwo kũringana rĩu na maũndũ marĩa marĩkũ na kũringana na atĩ rĩu kũringana na kagima harĩrĩ na kuringana na ati ithuĩ maundu maria matigitwo o toro kuiguite ngikwira okorwo ni ta barabara main road cia kagima micuki ni atigite kiriria rami yatigite okuriki haria project cia micuki cia kinyire okorwo ta cia barabara gutiri handu ile cia ringithio na gutiri ona mubungi ura wokire gutiri undu arieka no ndakinya hau ngauga ati bwana Kamau cia marigi na rigi ni tuhitagiria na kiama gigatuma tuthure mundu uria tari mwega tondu ni nguririkana family imwe ihetwo gitio muno thiini wa kagima nio mokire thutha wa the rate micuki gwitu noga makiuga mundu fulani ithuĩ ta family niwe ithuĩ tona no tona ngitwarithia miradi ya micuki tondu family ni yahetwo gitio muno andu magigitikia na mundu ucio akĩingĩra na nomination no andu mari ona njikano mona mundu anga ndangĩruta wĩra no horo ucio kĩritũha mũno uguo kiama nĩ kĩahĩtirie mũno gĩatieni uguo athuri mathia aikia akura mathia magathura thuti exactly nĩ mahĩtagia rĩu rĩ ndingĩo tũroreke tũgĩthurana ũrĩa ningĩo rĩu tũrore atĩrĩrĩ tũtikekorora mũndũ na kuga atĩrĩrĩ nĩ mũrata wa president kana nĩ mũrata wa deputy president kana nĩ mũrata wake tũrore mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia performer kana mũndũ ũngĩtũteithia na tarĩu thĩinĩ wa no wega ku understand siasa cia gĩcigo kĩrĩa umĩte kwarima rĩu ona tũngĩtinda tũkiuga ta thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩa gĩtumĩte Jubilee ndio ĩna igweta
kithurano giakorwo kiri thini wa nomination uguo mundu uria performer ungiturutira wira rekeni tumuhitukie ya nomination au no tungiteithikira tiga rore kiama turore mundu turore mundu ni de supporter wa Jubilee na no gometa na Jubilee no ni giwa tiriri mundu reke tumuhitukirie thini wa nomination uranyita Jubilee barunike ni ate mwikeire kwani Jubilee kindu kira ndatuma ndiminyite baruri ni undu wa mutongoria wayo president tondu kagura president uyu twina Wanjiku ntateithikite no tongoria wa Jubilee Wanjiku mwana wa president Wanjiku mwana wa president ni ateithikite muno bana naki riu taru no gitara CDF ni getha yongerero NG ni tondu mubunge rauga njikite no ndarauga president kana thirikari ni omunete CDF ino ugo thirikari gakorwo ironeka ta gutari undu wikite agikorwo murauga president ni arutete wira ri muragicoka kuga mubunge ndarutete wira atia uria kuri ni ati president we ni muhogeku ni araneana no naka mubunge ura ranengero ri no tarakinyiria Wanjiku kana no utare kore kwagiriire tondu gitara mbeca icio ciothe cinento nginya no magavana taru mbeca icio ciothe turoga ciungumanitio cimuta thini wa kigina kia national government uguo ta thirikari iyo ina fatana wa guteithia andu ndakinya hau njuge atiriri taru from where I sit riu thini wa njuge kigina kia national government affirmative action fund kire kiana ngero kana gwituika patrons au meo kormari women rights abururi uyu nigetha kineano president kono ni hena handu hena gap na nikige tura affirmative action hena handu hena gap hena andu marati kana hena andu matarateithika governor na mbeca ciake mubunge na kena mbeca ciake uguo gukuraga ati Wanjiku kana muraia wa kawaida ni undu wa gukorwo ati ni aragayani uri women rights makinengero mbeca icio na ni undu wa gitotaru affirmative action ri tawithu ni tukoretwo tugikinyira na ni tukoretwo tukinya na basari ni tukoretwo tu okoneta nyumba kana kuria kwagia na majanga ibese ni tukoretwo tugiraka okoretwo ngirora toroigu andu makinege na ati mbeca cia CDF basari cinengerago andu aria aratahi IMP kana andu aria mari no hoti what we have been doing ni tukoretwo tugithie na nikio tukoretwo mena na ni njari handu ni hamuranga na njokiri Madam Sabina Gago muno tondu we uri atwiraga tiga kurehero rito kana ria mwana thini wa office ati weterera ati thomithio uyu hana tuthiaga macinani ugakora mwana ugathi nginya kwa ukona uria yes ukona mwana uria hana miikarire yake uria hana tukamuoya tariu bado thini wa kigina kiu uguo ri January no ndirakira wona tondu hari ciana iria cithomithagio na kigina kiu ciana 70 irathomithio for 4 years na kigina kiu kia affirmative action thini wa Murang'a County ciana 70 na last week na this week ciana icio nicio tukoretwo tugicicokia ni hindi cirathire guthoma kuri maingirire last year kigana kiu tugiokire last year kuri maingirire form 1 koguo meguthomithio miaka 4 riu koguo aya meho riu murathomithia tuge ni mwaka wa keri ucio ni mwaka wa keri na kwina angi bado riu turoya na mwina umore kwa ati mukumathomithia miaka 4 na tweka githurano mutiika ni mugakorwo mwiku uria kuri ni atiriri ithuĩ nĩ tũrakihoya gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩa maitũ wa kaunti agĩcoke nĩgetha agĩtwarithie na nĩkĩo tũramwĩra tũrera andũ atĩrĩrĩ mũtongoria ti nguo mũtongoria ũraruta wĩra wega mũtongoria ti nguo atĩ nĩgetha atĩ o mwaka wathira ũgacenjia ta ũrĩa rĩu okorwo thuti ĩno wĩkĩrĩte tiyo goka nayo rũciũ mũtongoria ti nguo rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ nĩgetha ciana ici cikorwo ciarĩka ndũĩ mĩaka ĩno Sabina ikarĩte wona acoka gĩbindi gĩkĩ kĩngĩ ciana icio nĩ cigũkorwo ciarĩka nona rĩu ũguo nona ciarĩka ciana icio nĩ cikorwo ciathoma tondũ reke ngũrwo tondũ ciana iria tũkoretwo tũkĩoya ũrakora mwana wĩna 390 na mwana ũcio rĩu CDF atĩ nĩ aregire kũmuoya no tondũ nĩkĩ matioine hei na mundu na muhecimu matioine naki ukora mwana ucio ari muci ucio na nyigiria tukoretwo tukioya tondu wona mahinga thukuru merago marehe report form cia thina office ukora andu ingi maranyita ukora mwana ucio ena chances igirorire muci ukora ngona atiri ona ciana nyingi wana cigikara micii no kwa kuheo meke aya thengio wala ya stu amwe ngirenda kuria kiuria kimwe getha twahumuke ndia kurora uguo ngona wi mundu mwithi ngaguthikiriria uguo ngojua wena meciria mangiteithia niki gituma yuthi huthirwo uru tondu ni muthiragwo uru muno tau ni ona mwenye ngirenda huthirwo uru itatwire uria wahuthirirwo andu ethiri nĩ macemanagia na maũndũ maingĩ na niĩ kũrĩa gwitũ kange marĩ he
he muteti twendekire kai ndona micuki waku he muteti wokire ekinja tukimwikira campaign angikimwikira campaign wakamuno agikigura kamacini gagwatura mbao ga power so no wonago aje augire power so yake ni urite na ni areciririe uria winayo nginyitu gitwara thiini na niwe wakugurire na niwe wangurire ni ona ni ndirikanaga ndokaga kurutira board ni muthuri witagwo Matiwe kuria Kihoya na muthuri ungi wa hau muguru witagwo Nguku Justice Nguku nio mokire gutindikana to Nguku nio ihoro ucio nio wokire kuga ihewe mwecimiwa nio wahireria si power so tiga kuhenania ukono paso ya kurenda ugo cokerio no tiga kugeria sinu muici akiri wari horo muritu muno ajokerie andu a media gatho muno tondu tiga nio mokire magika horo ucio ningi atwarirwo no riu hinda akini horo ucio no agika bagitiga kunina horo ucio ngiume hau jugi atiriri andu thina mahuthagirwo na ni mahuthagirwo no mahuthagirwo uru mundu nake urenda kuhuthirwo tondu ta riu jugi atiriri hinda mutongoria okari mungimuonie nyui mutiri andu kunengerwo 200 kana wona mutongoria kamumwere ithui na taru ndora tukoretwo tukihimiza ayuthi manyitane magena undu mareka nigetha wona mutongoria okari mamwe ithui tutihana ithui tutire andu kunengerwo 200 kana ti indu ya tongoria taru thiku ici makoro ucinokeni kamu kifi cia nyuko yo mutinde mukimururia kuguo no t-shirt uringenda kuonia atiriri ona kuhuthira uringenda kuonia atiriri andu ithu wona menda tuheo gitio ni ateti wona muteti yoka munengere issues na munengere ikioneki kira mwena kira agiona yu mutire ndakunegerwo 200 ekoga kwaria na inyu no wona acoka ni kwenda gucia andu acio niki giatuma njuke uria yuthi makoragwo matine kaguo uguo riu egoke serious nenda mwaraniri ona uko kumuteithia kuria kumuteithia ekumuteithia no ndu mungiteithika inyu na inyu na wateti na wa yuthi matige kutumburaga ateti tona wateti yuthi akagwo amenya muteti kana mamenya na muteti fulani ndagatiga kumuhurira thimu akimura munene ndakamuhumukithia gathimu munene njikeria kindu munene nganjikite nikomire no gatukora no na riu uguo riu wona hakinya hau uguo ni hatumaga atiriri mutetire hu no hatumaga amenye uyu akamenya kama gwaka ngethe no wameri akahorera agamenya haria kuiga no na yo ngiiga kirathio na ukorwo muyuthi wa kirathiri muteti nake ni ukunengera ni ukwegitio na njugi atiriri ateti nao hinda tura mahurira thimu ri ni mamenyaga ti andu othe njuna ndara ati mundu aramuhurira nigetha amuhoe ateti nao ni moyage thimu nao tondu to nginya ukorwo uramuhurira thimu nigetha umuhoe ona ugikorwo uramwira uyu mpangire njama kana hena handu hona gwati uguo no wega no makoyaga thimu ati yuthi mutigae kwira ateti no mugatukora aya muige kaundu keho mwibange ateti menda gukora andu mebangite na inyu ateti mutige kuona andu othe tari njuna ndara ti andu othe mamuhuragira thimu kumuhoya kuria angi mangikuhuria thimu gugutara kana gukuhithuriria kaundu icio ti ciugo cia Kamau ni ciugo cia Elias Thuo wa Mwangi na wakuma Kangema Murang'a o wakiri tukoragwo tugithikiriria Mwananchi Mugambo